Nĩ kuma na ihoru na kĩrĩro kĩnene thutha wa mĩĩrĩ ĩyo ya andũ atatũ kũrutwo irima rĩrĩa marenjaga. Bamĩrĩ na arata magũikarĩte na mwĩhoko mathaa 28 kuma tĩri ũcio wahobanĩria arũme aya, no marigĩrĩrio ma ũhoro nĩ nduma ndumanu ya kĩeha na maithori. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rugĩte mararemirwo kũhonokia arũme acio kumana na ũigũ wa tĩri ũrĩa umanĩte na mbura ĩrĩa ĩraurĩte mwena ũcio. Ũmwe mũnene wa thirikari itũ ya Kenya na mũno yagĩrĩirwo kũrorwo thĩinĩ wa thirikari cia county atĩ ũndũ ta ũyũ ũngĩhanĩka nĩ kwagĩrĩirwo gũkoragwo na team ĩrahota gũteng'era ihenya na gũteithia andũ arĩa magĩa na hatĩka ta ĩno, tondũ last week kũrarĩ na thĩna ta ũcio mũkũrũ-inĩ, cukuru kĩoro kĩraharũrũka. Hatukuwa na habari kamili ya kuwa hao watu walikuwa upande gani. Kwa hivyo tulikuwa tumeambiwa watu wako futi kama 35, lakini by the time tumeweza kufikia zile mili tumekuwa futi karibu 50 40 na kitu. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na komishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga nĩmegwĩkinyĩtie kũnyitanĩra na aikari a itũũra rĩu mĩhang'o-inĩ ya gwethana na arũme acio. Banga tũrĩ hamwe na Red Cross oro hamwe na Disaster Management Unit ya National tugerie kuongerera wĩharĩria witũ, na no twende kũria thirikari nene ya Uhuru Muigai Kenyatta atĩ korwo kwahoteka nĩ ũndũ wa maũndũ maya na mĩtino ta ĩno ĩroneka, reke tugerie gũthondeka ona angĩkorwo tũtigũciĩkĩra thĩinĩ wa county o county, twĩkĩre thĩinĩ wa region gũgakoragwo na harĩ handũ hangĩteng'erwo nĩgetha tũhote kũhonokia mĩĩrĩ ya andũ aitũ. Mvua iko mnajua area siko juzi tulikuwa shida Mukurweini. Pia iko depression pande ya Murang'a. Nataka kuambia wananchi wakuwe careful sana kufanya activities ile zitaleta kuhatarisha maisha yao katika muda huu. Kuburio kwa mĩĩrĩ ya arũme acio gwĩkĩrĩre gaturumo mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩkĩtwo mathaa 28 na kũhingũra itu rĩa macakaya itũũra-inĩ rĩa Kĩandũ. Mathaa 30 thutha wa mũtino ũyũ kuoneka mĩĩrĩ ya enji acio nĩ yarutwo, no kĩũria kĩrĩa kĩratigwo gĩtarĩ na anja nĩ ka thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũteithũra arĩa mekora hatĩka-inĩ na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa Kĩandũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.